Thikũ nini mbere ya ithurano cia wamurani wa ciama itafanĩtio icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere kwĩharĩria wega ũrĩa makaiyũkia tigiti wa ciama iria mararũgama nacio iturwa-inĩ itiganĩte nĩguo kũgacĩrithia mĩeke yao ya gũkaiũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũyũ. Gĩkundi kĩa atongoria atumia kiama-ini kĩa Jubilee rĩu nĩ mathingatĩte kĩama kĩu kũmahe tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe hatarĩ kumathing'iriria gũkanyita itemi ithurano-inĩ cia wamurani wa kiama kuona nĩ mahũranĩire kiama kĩu na njĩra nene. Na tunaomba Mheshimiwa Rais, najua mahali popote yuko anatusikiza party leader. Mahali yoyote tunamuomba tu. Mahali yoyote kama ni ward, constituency, senate, mama ni strong, apatiwe direct ticket. Ihinda-inĩ rĩu atongoria nĩ mamenereirie atongoria a kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, makĩria arĩa makoretwo makĩrũa mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na thirikari ya Jubilee. And the whole country inawaangalia nyinyi Kiambu. Sijui wanaume wetu na gavana na kuheshimu ndiwe no kwareria thurite tondu nio matongoretie kuruma mutongoria wa bũrũri na nio matongoretie kuonania tutire na gĩtĩo na nio matongoretie gũtũtwara kũrutana mĩnyanjĩra ĩrĩa tũrerwo nĩguo no he mũndũ gĩthũri arekĩirie andũ ona nĩ mahikanagia na mũndũ matilda duas ĩgĩkĩikie mũndũ agũkararie. Atongoria ikĩro itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ gavana wa Kiambu James Nyoro, mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Jubilee Fatuma Gendi na wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege nĩ mathiĩte na mbere kũmenereria atongoria arĩa makoretwo magĩikĩria mĩario ya irumi mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hamwe na famĩlĩ yake. Kama sisi wale watu wa kando tunaibika, na mimi nasema kama mama tunapata aibu ikiwa rais wetu bado ako kwa kiti, unakataa uende wapi? Si ungoje wakati ikifika mwambia kwa heri na heshima. Nini unapiga yeye akiwa kwa kiti? Naenda mpaka Gatundu South kutukana rais, kutukana mama yake mzazi, familia yake. Alafu kesho sasa watu wanashangiliwa. Jamani Wakikuyu, hata mmeshinda kusema matusi msituletee, ombeni kura. Mmeshinda kusema hivyo. Sisi tunasikitika. Tumelia machozi. Tukasema enough is enough. Kirivotera Kameme TV, Jisako Maura, Wagunya.